Mwaidie muno hwaine wa umuthe karibuni sana turekererie mohoro ma inoro hwaine ni matanya makwa tari hothe muraturira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo tago Michael Jenga omuthe ni tuga ni thayo mutauri witu na njira ya ciiko hwaine omuthe ni Liz Wangari tukianjiriria kanjo ya magavana ni yerekeirie migwe miruru kuri kamiti ya Senate igie guthurima uhuthiri wa kigina kia matura CPAC ikiuga magavana matigucoka guthie cikaro-ini ciao makiuga makoretwo magitio mahaki makiariria mari icera-ini kaunti-ini ya Kilifi kugerera muikariri gite wao wa kanjo no Ahmed Abdullahi magavana maugite tikihoto kuoyagwo ni kamiti ici ta andu matari kiene no nake muikariri gite wa kamiti yo Moses Kajwang ni oritie magavana acio marute wira uria mundu ari naguo wa gwitio mahaki na kumera ni kihoto kia a Kenya gukorwo makimenya mahuthiro ma county kugerera kamiti cia iria cikoretwo cigitwo muriki witu wa mohoro megie uteti Mase Hwadia wa Muriithi ni ahaririirie riboti ino. Isera ria magavana kaunti-ini ya Kilifi nirio rikonorete muigwana mabira uria magavana ya makoreto makirireirie kwa ibinda iraya makiuga uria marona ta makoreto makioyo tandu matare na kiene na gwitio mabaki ni kamiti ya kuthurima kigina gia county iria niyo CPAC makiuga gutire bende makaringithia maguru mao kamiti-ini iyo ginya mutugo ucio uciriro. The council has resolved that governors will not appear before the Senate Public Accounts Committee until these concerns are addressed through a structured engagement between the leadership of the council and the Council of Governors. Kugerera muikariri gite wa kanjo Ahmed Abdullahi magavana mugite ni manogetio ni maita maige mare mathiaga kamiti-ini ya uthurimi wa tabarira cia ukuria wa matura iria niyo CPIC na riu marithiaga orita rimwe gucokia ciuria. Governors have therefore resolved that they will only appear once before this committee of the Senate County Public Investment Committee once for every audit cycle. In the committee of CPAC of the Senate. Those 4 senators know themselves. And we are saying they are involved in extortionists, being extortionists. They harass governors, they intimidate them, they even use political maneuver. Agicokeria magavana ya muikariri gite wa kamiti ya CPAC Moses Kajwang orete magavana ya mundu kuruta wira uria ari naguo wa kuonania atenete tibaki domereri-ini yake ikithoma. Magavana marenda kuga no ogwikara kamiti-ini no wagirirwo guka na uria agirirwo kurio ciuria. Dire dona cira wa mwikoero agiatha igoti uria rikumucirithia. Kajwang athiete na mbere kuga maya mokite thutha wa kuburanio kwa wici wa kigina na ubuthiri moru wa indo cia muingi thirikari-ini cia matura uria umuriketo ni mutari wa mathabu na nyumba cia moboro. Tukithie na mbere tukumuburania tutekumaiguira tha. Ibinda-ini riu nayo kamiti ya Senate ya kuthurima mabuthiro ma thirikari cia matura CPIC ni athite magavana aria mangatheirie cikaro ici gwikinya muthi wa Jumaa gutari gutira. We have not been hard on them. It is the constitution that has been hard on them. And you know, Chair, they say the guilty are always afraid. Most of these governors who are running away, including of Nandi, are facing corruption allegations. And that is why they hide. The action of governors not coming here to clear their audit queries, given that these audit queries will unlock money to the public, is directly an act of making sure that our counties don't get money.
Mwikaririgite wa kamite no Godfrey Ototi ugite uboro uria umakinyeire ni ati magavana aya mari Isera county ya Kilifi akiuga ni undu wa giconoko kuona ni maratogeria Isera ugukira guka mbere ya Senate ugutariria uria makoreto makibuthira kigena kia mwingi. I'm finding it not fair for the people of Laikipia that because of the mismanagement of time of Governor of Laikipia, people of Laikipia will be punished, that they will not get their money being dispatched on time just because one person, that is the governor, did not come here, he did not honor the meeting with his committee. They must understand it is the timelines we are trying to beat. It is not witch hunt, it is not punishment, and based on what Senator Cherargei has said, that the agenda in Kilifi is to discuss Senate. I think it's going to be very unfortunate. Kuona riboti iria ithurimwitwo ni kamite cia Senate ciegi thirikari cia matura ciagiriirwo gutemanio mbere ya mbunge gukinyiria mweri wa ithatu, maseneta ya merite aruna ao magabanati ni wega mamenye matiukaga mbere yao niguo mathuthurio na masabithio kuri mwingi indi mokaga tondu niguo gatiba imathite. Ngeribotera Inoro TV kuma mbunge ya bururi county ya Nairobi, jitago Masi wadia wa Mureithi. Follow the rules. Gatho nyingi muno Masi tugithie na mbere a Kenya matanyiheire milioni 3.3 kuma county ni 23 nio magumeirwo ni thina wa ng'aragu uria uthiete na mbere kwihiriria guku bururi-ini gukirikana county 10 nicio iri ugwati-ini makiria wa gutongorio ni ng'aragu ino. Munini wa President Kithure Kindiki atongoretie mucemanio wa mwanya wa kwaririria njira ya kwitana na thina uyu wa ng'aragu. Ni ugite athirikari ni gukorwo ikirekereria muigana wa ciringi bilioni 4 iria ikuhuthirwo kuheana uteithio wa irio na mai kuri andu aria magumeirwo ni ng'aragu o hamwe na aria na irio cia mahiu igukorwo ikiheanwo. Kate Muthoni niwe wino horo cio makiria. Mushiko munini wa President mwana wa Karen County ni ya Nairobi ni kwanyitite mimatiganite mashamanite na munini wa President Kithure Kindiki niguo kwarira njira cia kung'ethanira na thina wa ng'aragu uria ugumire a Kenya matanyiheire milioni 3.3 kuma miene itiganite ya bururi. Many counties are in need of support in terms of human food, livestock feed, and other drought mitigation interventions. Overall, 3.3 million people across our country are affected, and we also need food to reach our schools, to make sure that our learners are not disrupted. Kurerikana county 23 nicio igumirwo ni ng'aragu ino, indi hari na mbeo county 10 nicio itoretio na njira nene, na county ici ni Mandera, Wajir, Garissa, Marsabit, Tana River, Turkana, Kwale, Samburu, Kilifi na mwena wa rugogo rwa county ya Meru. We have resolved to upscale the interventions. We have also resolved to diversify the food available so that we can take care of sensitive, special sections of society, including children, women, and the invalids. Kumana na kwihiriria kwa ng'aragu ino, Kindiki augite riu thirikari ni kwambiriria mihango ya kuheana uteithio wa irio, mai o hamwe na indo ingi cia kuthira kuri andu aria magumirwo ni ng'aragu ino, o hamwe na uteithio wa mai na irio cia mahiu, na makiria kuona ati county nyingi iri gumirwo ni ng'aragu ino ni ciarithia aria makoragwo mehokete mahiu mao. The government views the current situation as a serious situation, but at the same time assure the people of Kenya that we will not spare any resources to make sure that we don't lose human life, and we also mitigate the effects of this drought on livestock and the entire ecosystem that would be affected, including our wildlife and protected areas. Kurerikana ng'aragu ino ikoretwo ikihiriria kumana na thina wa mbura uria wangumeire bururi gatagati ka mweri wa 10 na mweri wa 11 hindi ya kimera kia mbura nini. Ngeribotera Inoro TV, njitagwo Kate
Muthoni. Wakiri Lempa Soyinka ni athiete igoti-ini akienda watho wa kugiria micemanio ya giuteti thingira-ini wa Iregi. Orutwo Lempa arauga ati mbeca cia muingi cirahuthirwo gukinyaniria mivango ya kiama kia UDA kiria gitakoragwo kinyititwo mbaru ni Akenya othe guku bururi-ini. Waweru wa Nyambura niwe wina horo ucio makiria. Wasaniane karibisha rais. Marangi make makia UDA magemetio ni ruri rwa hurubaru ruria rukoragwo ruri rwa kiama giki nicio mbica cia ica ikuhi uteti-ini iria Akenya makoretwo magitugwo nacio kuma thingira-ini wa Iregi guku Nairobi na kaunti-ini ya Nyeri micemanio-ini iria ikoretwo igitongorio ni president ari ta mutongoria wa kiama giki na munini wake. UDA kazi ni kazi, kazi ni kazi. Mutugo uyu niguo wakiri Lempa Soyinka arenda utigithio cira-ini uria twarite ruhonge-ini rwa ihoto cia muingi igoti-ini inene. Agithitanga murugamiriri wa thingira wa Iregi munene wa watho na president Lempa aroiga ati thingira wa Iregi Nairobi kana kundu kungi o guothe ndwagirire kuhuthirwo gutambia ngumo ya mwaho o wothe woteti. Kuma mweri-ini wa kana mwaka muhituku nginya mweri-ini uyu turi gukoretwo na micemanio kihiri ya gutindika mito ya kiama kia UDA. Gutafania micemanio yote tithingira-ini wa Iregi, Lempa aroiga ati kuragarara icunje mugwanja cia watho iria cigiragia afitha o wothe wa thirikari kuhuthira giturwa giake gutambia mito yoteti. Micemanio eno no irerikana ati irahe mwaho umwe woteti mweke muhuthu wa kwiyendia o riri gatiba ikoretwo igitindika uhoro wa uigananu kiharo-ini gioteti. Riu wakiri Lempa arenda murugamiriri wa thingira wa Iregi athwo ataririe mbeca iria ciothe ciuthikite micemanio-ini ino na iguru ria uguo igoti riathane ati igomano cioteti citiagiriire gugatabanio ringi thingira-ini wa Iregi wa Nairobi kana ungi o wothe thiini wa itoka cia bururi wa Kenya. Ngiribotera Inoro TV. Jetagwo Waweru wa Nyambura. Uhuthiri muru wa mbeca na ungumania ni mamwe ma maundu maria muingi wa Kiambu ugwetete hari wendia wa gicunji gia 15 hari igana gia shares cia Safaricom kuri kambuni ya Vodacom. Maundu maya meyumiritie riria muingi wa Kiambu ukurutaga mawoni maguo hari muvango wa thirikari wa kwendia gicunji gia shares cia Safaricom. Riri bunge rathi na mbere kungania mawoni ma muingi iguru ria wendia wa shares cia Safaricom toria gatiba yathanite. Muingi wa Kiambu ni ugite na mweke wa kuheana mawoni maguo. Ungumania ni umwe wa maundu maria muingi ugite uratuma mekwire mubango uyu wa wendia wa shares cia Safaricom ukiuga nduri na uma uria mbeca icio ikahotheka. We have seen SHA juzi tunaamka hivi Nancy Getao anatuambia 11 billion cannot be accounted, cannot be traced. How are we sure that 2000 Safaricom leo kesho tuamke tuone 100 billion cannot be seen? What guarantees do you have, people of Kiambu, that after we get this money, it is not meant for 2027 campaign? Let's be honest. If we get this money, we will help the country as soon as possible. But if you turn the government to tell the public to buy, the money will take long to come. But if we sell to a certain company who will give us instantly that amount, we shall be helped by the government. Mama maundu maria mangi muingi uritie ni kana ndungienderio shares iria thirikari irenda kwendia niguo muingi onaguo korwo na gicunje gia kambuni ya Safaricom. Mubango toria wahanikire mwaka wa 2008 riria muingi wendeirio shares cia Safaricom. If we go ahead and decide that Safaricom 15% stake must be sold, can we consider selling this to local Kenyans? Is that an option? Is it possible for you, because you are representing Wajiko according to us, to convince Vodafone
to offload 15% or 20% to us. Wagi wa mawatho marũngĩrĩru makũramata mbeca cia waki wa mabarabara iria thirikari iretha kũhĩtũkĩra wendia wa imwe cia kambuni ciayo, onaguo nĩ ũgwetetwo mũingĩ ũkĩenda mbeca iria ikuoneka kũhũthĩka kũhũra gĩthomo njeki. What you saying, and I heard it here, I hope I heard it well, is that laws will be established to manage the infrastructure fund. The infrastructure fund is off the national budget. Who's doing oversight? Our parents are suffering. They don't have fees. These 204 billion shillings, how much are you going to give to the education sector? We want figures, we want facts. And I'm not trying to argue it out like I'm very anti-government. I try to give it a benefit of the doubt. Mutatara wa ugania wa maoni ni ũrathiĩ na mbere icigo-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ mbere ya mbunge ĩtuĩte itua rĩa mũthia rĩa kana gĩcunjĩ gĩa 15 gĩa shares cia Safaricom nĩ ikwenderio kambuni ya Vodacom kana SHA. Thirikari ya Kenya ĩrĩ na gĩcunjĩ kĩa 35 harĩ igana gĩa kambuni ya Safaricom na ĩngĩendia gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana na kuona mũigana wa ciringi bilioni 245 ĩgũtigwo na gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana gĩa kambuni ĩyo. Itanya inene rĩa kwendia gĩcunjĩ gĩa kambuni ĩyo nĩ gwetha mbeca cia waki wa mabarabara gatagatĩ ka mĩako ĩngĩ bũrũri-inĩ. Ngiribotera Inoro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Ngatho nyingĩ mũno Mũriũki, reke rĩu tũingĩre ciĩgiĩ kũrĩa magoti-inĩ kũrĩa Nicholas Macharia mwĩkũĩrwo mũnene wa njũragano ya Tamara Blessings Kabura agatuĩrwo kĩoho gĩa thitango ya njũragano ya mwana ũcio tarĩki 19 mweri ũyũ thutha wake gwĩtĩkanĩria na ũira ũrĩa ũrutĩtwo igoti-inĩ ũkĩmũkuruhania na gĩko kĩu kĩa mweri wa gatano mwaka mũhĩtũku. Macharia ũrĩa wambĩte kũregana na thitango ĩyo amĩtĩkĩrĩte mbere ya mũcirithania Kizito Margaret wa igoti rĩa Nyĩrĩ rĩrĩ nake Peter Wamĩtĩ Mwangi abithaa wa borithi ũrĩa ũkuruhanĩtio na njũragano ya mũhũri biacara George Gathu utuko wa tariki 18 mweri mũhĩtũku athĩtwo gũkorwo agĩthuthurio meciria mbere ya gwĩtĩka thitango cia njũragano ĩyo. Kamau wa Mwangi atinda igoti-inĩ na nĩwe ũraithĩrania riboti ici. Thutha wa wetereri wa ihinda thĩinĩ wa thikũ 10 ciũkĩte, nyũmba ya Tamara Blessing Kabura ya kũmũka thabarĩ cia igoti-inĩ gwethera mwana ũcio wa mĩaka 7 kĩhoto thutha wa mũcirithania Kizito Magare wa igoti inene rĩa Nyĩrĩ kũgathĩka tarĩki 19 cia mweri ũyũ ta mũthĩ ũrĩa agatuĩra mwĩkũĩrwo wa njũragano ĩyo Nicholas Julius Macharia cira ũcio. Nĩ thutha wa Macharia gwĩtĩkania na wĩira ũrĩa ũtengemanĩtio nĩ mwena wa thitango thutha wa ũthuthuria. Arĩ nĩ hamwe na nguo iria ciekĩrĩtwo nĩ mwana ũcio mũthĩ wa tarĩki 24 mweri wa gatano mwaka mũhĩtũku rĩrĩa onekire nake rĩa mũthia, ũndũ ũmwe na theci na gĩciko gĩa tĩri iria arerĩkana kũhũthĩra gũthika mwĩrĩ wa mũirĩtu ũcio rungu rwa rĩrĩ wake thutha wa kũmũraga. Igoti no rĩiguĩte nyina wa mwana ũcio Susan Wanjirũ ũrĩa ũtarĩirie ũrĩa gĩkuũ kĩa mwarĩ gĩtigĩte ithenya inene mũtũrĩre-inĩ wake. We note your pain. Okay. We have also listened to the accused, we have listened to the mitigation, and at the appropriate time, the court will say something. And when it says that something, that is when then will, in your own estimation, find whether there was justice, both sides, justice for both sides, the accused and the convict. Yes. Igoti-inĩ rĩrĩ rĩa Nyĩrĩ, Peter Wamĩtĩ Mwangi, abithaa wa borithi ũrĩa ũikĩtio ngono agĩkuruhanio na njũragano ya mũhũri biacara George Gathu taũni-inĩ ya Karati na mweri mũhĩtũku athĩtwo nĩ mũcirithania Maureen Odero gũtabanĩria ũthuthuria wa meciria gũtuithania kana no etĩke thitango iria irĩ mbere yake. Wamĩtĩ atanyĩtwo igoti-inĩ rĩu tarĩki 18 mweri ũyũ. So we shall take the formal plea on 18th of February. In the meantime, the accused will be remanded at the Nyeri main prison. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma igoti-inĩ rĩa Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi. Ũrathiĩ na mbere na kwamũkĩra mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ, tũikĩrie tũcoke kahinda gatarĩ kũnene.
Paul Waiganjo. Mwaka wa 2026 ni waku we wakuigithia mbeca ciaku handu cingiciara ona ihenya. Nyahuru twina broti cia thogora wa 250 deposit ni 50 nayo balance urihe na mieri 6 na ni hamwe na marihi ma title fee. Twina mega open day mweri 7 mweri wa 3 mwaka uyu wa 2026. Oho twina ngondo kundu gugwitwo Juja Farm, Kamakis, Jos Kamala, Nyeri Shaka, Mai Mahio, Muranga ona matu. Kwa uhoro makeria hora thimo namba 0721 077 077 kana utoshere Jewel Complex Roysambu second floor kurigania na TRM. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Mbegu ya kuhandwo yagĩrĩirwo gũkorwo igana itumbĩ. Number 2, mbegu ĩyo ndĩgakorwo ĩkĩruta maĩ. Mbegu yothe ĩkorwo wĩna kĩndũ tũtaga history ya mbegu ĩyo kũrĩa waruta. Tondũ nĩ kũrĩ mbegu ya mũthingitho. Hĩndĩ ĩrĩa twendagia waru kĩambĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa twakoragwo tũkĩendia waru-rĩ, hĩndĩ ĩyo twekĩragĩrwo nyamũ yetagwo nyoka. No rĩu gakũnia gaka nĩgakoragwo gakĩbeba mũrĩmi. Nĩ ũndũ gakoragwo kena marebe 5 na gathiĩ mũno gathiaga marebe 5 na nuthu. Uge waku. Uge waku. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi rĩrĩa twatua macani maingĩ tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa uteti mwathanĩre wa kaunti naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo ũrĩmi uge waku uge witũ amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiuma naguo tũkwenda inyuĩ andũ Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu Inoro TV titagũkũ kumagwo. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ itemi-inĩ rĩa kũmatia ndũgũ gatagatĩ ga Kenya na mabũrũri mangĩ. President William Ruto nĩ acemanĩtie na mabũrũri thingira-inĩ wa iregi. Gĩikaro gĩkĩ gĩũkĩte mwaka ũmwe tu thutha wa president kwĩranĩra atĩ kĩrĩkoragwo kĩho rita rĩmwe o mwaka. Nĩ atũgĩrĩtie ndũgũ ya Kenya na mabũrũri mangĩ akĩongerera atĩ gũkinyanĩria rĩu ndũgũ ĩno itambĩte kũrĩ overall wa mabũrũri 70. Ũmwe wa arĩa megwĩkinyĩtie kĩgomano-inĩ gĩkĩ nĩ ũrĩa ũrarĩ mũtari wa president maũndũ-inĩ megiĩ ũgitĩri Monica Juma ũrĩa nĩ gatagatĩ-inĩ ka arĩa mavutĩtwo wĩra nĩ igoti makĩrĩkana me ofici-inĩ mũgarũ na watho. We look forward to further widening and deepening diplomatic engagement in 2026 as we advance bilateral cooperation frameworks globally, promote peace and security, strengthen trade and investment ties, expand scientific, technological, and cultural exchanges, foster regional integration, facilitate labor mobility, and harness collective efforts towards shared continental and multilateral aspirations. We have built a republic that continues to win respect of our peers globally. In this regard, Kenya will continue honoring her international obligations in tandem with foreign policy guidance of His Excellency the President, and also in accordance with our constitutional mandate. Gwatinda gĩcanjama nyũmba-inĩ ĩmwe ya biacara taũni-inĩ ya Thĩka, gĩcanjama kĩrĩa gĩtumũrirwo nĩ famĩlĩ ĩmwe ĩrĩa ĩrauga nĩ ĩtahĩtwo ngari 2 cia wĩra hatarĩ kĩhoto nĩ kambuni ĩmwe ya kũhũrĩra indo ngengere. Famĩlĩ ĩno ya Rufus Kiretai yugĩte ĩtũngĩtio thĩna ũtangĩkũrĩkana kuma rĩrĩa ngari ciao ciatahirwo ta ũrĩa Moses Ngige arathiĩ na mbere na gũtarĩria. Gatagati ga tauni ya Thĩka gwatinda gĩcanjama wabici-inĩ ĩmwe ya kambuni ya kũhũrĩra indo ngengere. Famĩlĩ ya Rufus Kiritai ĩrĩa ĩkumanĩte thutha nginya na ciana 4 cia thukuru ĩgĩtetia ikinya rĩa kwendio kwa ngari ciao 2 mũthemba wa lori
iria ciatahirwo na kwendio. Magari zangu ati hata nipatia gari zangu ati ameuza. Nikamuuliza wewe umeuza pesa ngapi? Watoto wangu sasa wamemvuguzwa shule. Mimi hakuna kitu kingine nilikuwa nayo ya kujikimu. Ni hizo tu magari. Hizo magari na hizo gari ni za milioni 8. Moja ni ya milioni 4 na nyingine ni ya milioni 5. Sasa nilikuwa nimewalipa 765. Sasa nikaelewana na familia. Tukaenda tukachukua loan. Hiyo pesa ilikuwa ya loan na familia tulichukua kwa ya shamba. Sasa vile tulikuwa loan ya shamba, nikaenda nikamalizana na wakili kumpatia pesa, akaniandikia barua niletee auctioneer amekataa na magari, ananiambia hata nipea magari, nikimwambia gari ziko wapi, ananiambia tupanane kwa kimi. Mari na cira uria ndereba wao athitangĩirwo kũraga mũndũ na ngari no ĩndĩ ũgĩthira na magĩathwo marĩhe bamĩrĩ no ciringi milioni 2.5 na makiriha imwe na kuiguanira kuriha ingi kahora kahora. Rĩrĩa twonire indo citũ nĩ cikũra tũkĩarĩa ta bamĩrĩ tũgĩthiĩ tũkĩaroni na mũgũnda witũ nĩgetha tũke tũrikabe ngari citũ twoyaronire twathire tũgĩkora wakiri tũkĩmũnengera mbeca ciake nake twandĩkĩra marũa tũke tũrehere auctioneer atũnengere ngari citũ nĩ tondũ nĩ twarĩkĩtie kũiguithania na bamĩrĩ nĩ tũkũmarĩha 1.7 iria mathĩtwo na igoti tũmarĩhe. Ĩndĩ kambuni ĩno yacokire ĩgĩtaha ngari ciao na igituma biro ya makiria ma ciringi nuthu milioni cia gutaha na kuiga ngari ici no kamũira cirehetwo ngari ici cikiendio ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire thĩna mũnene kũrĩ bamĩrĩ ĩno ciana cikĩingatwo thukuru amu ĩno noyo yarĩ njĩra ya kwĩmathĩra ya Rufus. Kukula ni shida, hakuna pesa, hakuna kazi ingine hao wanafanyaga, ilikuwa ni hiyo tu, hakuna pesa ya kutulisha. Marafiki wangu tusaidia wameshoka, sasa hivi tunaongea hivyo 7 inaenda kukunywa maji juu hakuna pesa ya kulipa ile loan tulichukua, inaenda kukunywa maji. Hata mtoto huyu siku ya leo akufe hapa hana mahali pa kuzikwa. Mũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno Eliud Wambo nĩekĩrĩte mũkonde atĩ ngari ici nĩ nyendie na kwĩna cira igoti-inĩ. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Kurumirira itua ria igoti ria gucokia macira riko guteaniria itua ria igoti inene ria kuga kigina kia NGCDF ni mugaru na gatiba ka bururi. Mubunge wa Kajiado ya Rugongo ni atugiritie itua riri akiuga kigina giki gikoretwo gikinyita itemi inene muno hari gukorwo gikinyaniria tabarira cia uthii wa nambere matura-ini. Wacuka wakiarie ari na uhoro makiria waje kutumia hiyo nafasi. Ceceni-inĩ ya borithi ya Embulbul Kajiado ya Rugongo nĩkuo mũingĩ wa gũkũ mekũgũmithanĩtio nĩ mũmbunge Onesmus Gogoyo. Muoroto arĩ wa kũheana ceki cia wararamia wa borithi ĩno ya mũigana wa ciringi milioni 2 na ya ciringi milioni 2.2 ya kuiriga na kuhura njeki ceceni ya ICT ya Kasoro Bahari. Watafanya hiyo kazi, hakuna fundi anatoka nje. Nĩ haha Gogoyo atũgĩrĩtie itua rĩa igoti rĩa gũcokia macira riko nĩ kũhetũkia gũkorwo ho gwa kĩgĩna kĩa ũkũria wa matura kĩa NGCDF, akiuga nĩ kĩnyitaga itemi inene harĩ ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũthii wa nambere matura-inĩ. Mbeca cia CDF na njokeri igoti thengio mũno nĩ gwĩtĩkĩra NGCDF nĩ mbeca cia raia. Mbeca icio itangĩkorwo ciĩho-rĩ tũtingĩona irathi, tũtingĩona police post, na Court of Appeal nĩ ĩretĩkĩrire atĩ mbeca cia NGCDF itirahũrana na county nĩ mũingĩ irutagĩra wĩra, na ici nĩcio mbeca ciria cionekaga maita maingĩ warora wĩra ũrĩa warutĩtwo haha no wa CDF na ũcio no gũtoka kũruta ngina mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo njuge igoti nĩ rekire wega gwĩtĩkĩra NGCDF thiĩ na mbere. Tabarĩra imwe cia iria ikinyanĩirio nĩ kĩgĩna gĩkĩ nĩ itũgĩrĩtio nĩ mũingĩ wa gũkũ na njĩra nene. La kwanza ilikuwa ni ICT hub. Kulikuwa na sehemu iko imekamilika na ilikuwa ni kikwazo kubwa, manake vijana walikuwa wanaitarajia sana ili waweze kujinufaisha na hiyo ICT hub, na sasa ametimiza na amepeana cheki yake na kazi itaweza kutimia. Kwa upgrade police post ino itu so itura riri ritu niragĩire andũ aingĩ mũno nĩ bedroom ya Nairobi, koguo security nĩ kitengo kimwe kia muhimu mũno gwĩkĩrĩrwo. Nĩ twaigua nĩ kwararamia nigetha ona ũrĩa kwarama noguo tũkuongererwo security officers na makĩria moguo rĩ tũgĩe atwethere ngari ya kũhota
guteithia borithi mahote gukinyira ituro ria rigana ni riarie. Ihinda-inĩ o rĩu kuona ateti nĩ mambĩkĩte ũteti wao matũũra-inĩ nĩ moritio kũhũra ũteti matekwagagia thayũ wa mũingĩ. Andũ a Kajiado North nĩ andũ mendete thayũ, ũrũmwe na gũkũ wĩra nĩguo tũhotaga kwaria ũhoro waguo. Niĩ ndikwenda mĩtugo ya ateti kuma kũndũ kũngĩ gũka gũtwĩra ũrĩa tũkũruta wĩra. Ningĩ Kajiado North ĩna ene arĩa mangĩhota kwarĩrĩria andũ a Gĩthĩri, andũ a Rũngai, andũ a Ngũng'u, itũũra rĩrĩ rĩa Bulbul, na nĩ itũũra rĩtũire rĩna thayũ kuma tene. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Bulbul, Kajiado ya Rũgongo, Ngetwo Wacuka wa Kĩari. Tugithie na mbere tabarĩra cia ũgima wa mwĩrĩ nĩ cirugamĩte matũũra-inĩ ma Embu thutha wa maabithaa a kũgacĩrithia ũrigiti matũũra-inĩ nĩo CHPs kũiga mĩro yao thĩ. Aruti a wĩra aya marauga matikoretwo makĩrĩhwo mbeca iria nĩ mamirioni ma mbia, makiuga thirikari ya kaunti nĩ ĩna thirĩ wao wa mirioni 15.6. Mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ niwe wanĩrĩire mũgomo ũyũ, akiuga ona mũcara wa njoherera matikoretwo makĩheo kwa ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ rĩu. Mũgomo ũyũ ũratanya gwĩtia mirioni 7.8 iria ciarĩ cia mwaka wa 2024 iria marauga matirĩ marĩhwo nginyanagia rĩu. Oho nĩ mathiĩte na mbere na kuga matikĩirio mbeca ciao maritwa na tutionete umithio na nĩ naĩ mũno bĩndĩ ĩrĩa CHP mũkũruta wĩra nake mweri mũgima we nĩ ũragĩa kĩndũ nake ndaragĩa mĩeri 6 mĩeri 7 mĩeri 9 ũtanona mbeca icio tukona nĩ takuo atongoria atwe nao mataratũbuatiria mũno tondũ nĩ ibinda inene tũkoretwo tũgĩtũma marĩtwa macio to the national government. Wa kaĩrĩ nĩ gũkorwo nĩ tũrateta nĩ ũndũ wa indo iria tũrutaga nacio wĩra strips, mathiga ma ngurukometa kana macini ya kũthima nginya BP, na tugacoka tugakorwo indo icio tutinacio. Kama Mbeere South Sub County sisi tuna arrears ya miezi miwili yenye hatukulipwa na national government, na hiyo sasa tumecomplain, list zimeenda, tumefanywa correction mpaka tukachoka. Kwa hivyo hata nayo tunauliza tukifanywa hiyo ingine yote, hata hiyo tukumbukwe, ifuatiliwe ilienda wapi ili tuweze hata sisi kulipwa, kwa sababu kazi tumefanya, tunaandai haki yetu. Ni mieri na tutarivitwe ni county na mbia icio imwe uratuika ire bank kuma tariki 28 mpaka leo hata sai azinjaachiriwa tendekie atutitumiritwe mbia icio mieri ire aratuika ire banki na wira ni turarutira community na ona mwatongoria ni mara appreciate ni turaruta wira. Igogona ria kugira uhoro Reverend Father Daniel Raphael Muriithi rihanekire kanitha-inĩ wa Sacred Heart of Jesus Cathedral kaunti-inĩ ya Murang'a. Magana ma etikia thikavu na atongoria a ikiro itiganĩte makeyumiria igogona-inĩ rĩrĩa rĩtwarithirio na mbere nĩ mũthikavu mũhurũku wĩra wa Nyeri Peter Kairũ hamwe na mũthikavu wa diocese ya Murang'a mũndũ gwĩtwo Wainaina. Kuria Muriithi agathĩrĩirio ta mũtungatĩri ũrĩa ũrerutĩire mũno thĩinĩ wa wĩra wake. Kanitha-inĩ wa Sacred Heart of Jesus Cathedral diocese-inĩ ya Murang'a nĩ kwĩ igongona rĩa kugira ũhoro Father Daniel Muriithi rĩtabanĩirio na kũrĩa abatĩrĩ na arata na andũ a nyũmba meyumĩrĩtie na nĩguo kũririkana na kugira Father Muriithi ũhoro na ũrĩa ũkoretwo atungatĩte parish-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Mwaria thutha wa ũrĩa ũngĩ makĩgana Father Muriithi ta mũndũ ũrendete Kristo, mũndũ wa kwĩhotha harĩ ũtungata makĩria kũrĩa hinyĩrĩrĩku kũrĩa aratabanagia mahoya kũrĩa arwaru thibitarĩ-inĩ wa Karira oro hamwe na kũndũ kũngĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Na kũringana na thikabu Maria Wainaina wa diocese ya Murang'a na mũrũnae mũhurũku wĩra Bishop Peter Kairũ, Muriithi ararĩ kĩonereria kĩa wĩhokeku harĩ ũtungata kuona ararĩ mũndũ mwĩhothi ũtungata-inĩ wake. Yani tumeachwa na Father ambaye amekuwa kielelezo tema kabisa, mtu ambaye alikuwa trustworthy and faithful, somebody who is trustworthy and somebody who is faithful and forthright in whatever
he was doing. Father Mureithi alikuwa ni a gentleman, mtu mnyenyekevu, mtu mwenye imani, mtu vile vile alipenda kazi yake ya uchungaji. Magogona-inĩ matiganĩte kuma kaunti-inĩ ya Nairobi, kaunti-inĩ ya Kirinyaga, misheni-inĩ ya Moyoro hamwe na Kangaita, Father Mureithi araririkanirwo ta ndungata ĩrĩa ihũrĩtwo nĩ wendo, mwendi Kristo na mũtungati wa ndoro hamwe na kanitha. Afuatĩri makiuga atĩ Mureithi ararĩ mũrutani mwendi andũ na mũndũ ũrĩa ihũrĩtwo nĩ ngoro ya ũtana kumana na ciĩko ciake njega ũtungata-inĩ ũyũ. He decided to live a simple life, giving out any excess. Over 25 years ago, you gave out a TV set that was in your room. Aingĩrire ũtungata-inĩ tarĩki 15 mweri-inĩ wa 8 mwaka-inĩ wa 1976 na akĩingĩrio arĩ mwambĩrĩria wa ũtungata wa Kathoreki ya Kangaita kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Kwoguo Danieli agĩthurwo rĩ, nĩguo atuĩke mũnini wa Bishop Kairũ rĩ, arorire gacumbĩ ka Mureithi, akĩrora ũtheri wa Mureithi, na arĩkia kũrora ũtheri wa Mureithi rĩ, Ngai akĩmũmũrĩkĩra, na thutha wa kũmũrĩkĩrwo rĩ, Mureithi agĩgĩtuĩka kĩ? Mĩaka 14. Andũ a bamĩrĩ na arata makiuga atĩ wĩrutĩri wake ũrarĩ wa mwanya, kuona atĩ nĩ arekagĩrĩra wendani gatagatĩ-inĩ ka andũ a bamĩrĩ yake, ũndũ ũrĩa arahunjagia kũrĩ kanitha na mũingĩ. Called him Guka and he called Mrs. So technically I'm his sister. So anytime we'd meet to call Mrs. My earliest memories of Guka, I remember one time he was in Italy and he came with a huge doll. I think I must have been like 5 years old. And the doll was almost my size. And I think I called it Giro. Older man who was so much bigger than words. To us, he was not just a grandfather. He was comfort. He was laughter. He was safety. He was home. Some of our earliest and sweetest memories begin with a sound. The sound of a familiar hum of his car approaching. Before we even saw him, we knew he was there. We would drop everything, run outside and race to the gate with excitement. But atongoria ngũrani matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya Royal Media Services Dr. SK Macharia na mũnini wake Gathoni wa Macharia oro hamwe na Michael Githae na Ambassador Njerũ wa Githae makiuga atĩ ararĩ mũtongoria ũrĩa ihũrĩtwo nĩ ũtana. Father Mureithi has been part and parcel of us. There is nothing really much to say. It's only that a part of us have left us, and we accept it. There is nothing else we can do. That I realized what a humble person Father Mureithi is. Really, his ministry was for the poor, the vulnerable, those in prison, those in hospitals. On 4th October, I was celebrating with Jane. We were celebrating our 50 years in marriage. And we were given so many presents. And some people brought money, others brought the presents. And the only present I can remember, which was brought there, is Mureithi, Father Mureithi. The reason why, he brought 2 cups. One written Jane Githae, and the date 4th October, about the anniversary. The other one we brought is written Michael Githae. Father Mureithi aratungatire ikĩro-inĩ itiganĩte ũtongoria-inĩ wa kanitha wa Gathoreki hamwe naguo ofici-inĩ ya Bishop kaunti-inĩ ya Nyeri na Vicar General diocese-inĩ ya Murang'a na mĩaka 5 thĩinĩ wa Secretariat diocese-inĩ ya Nairobi na kũrĩa arakinyanĩirie wĩra-inĩ wa kanitha harĩ ũtungata kũrĩ mũingĩ. Ararĩ akorwo na kĩririkano kĩa ũtungata wake kĩa mĩaka 50 mweri-inĩ wa 8 no arakorwo ahurũka kabere. Ahurũkirio kaburi-inĩ wa kanitha wa Sacred Heart of Jesus Cathedral gũkũ makinya make ma ũtungata magĩtigwo kũrĩ makiri ma etĩkia. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Sacred of Jesus Cathedral diocese-inĩ ya Murang'a, njĩtagwo Boni wa Thuku. Father Mureithi arohurũka ũhoro
mohoro ma Inoro hwaine toikirie coke kahinda gatari konene. Muriega ithuĩ ta Top Care nĩ tũramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ mĩaka ĩyo yothe na gũthiĩ na mbere na gũtwĩhoka, na rĩu tũramwendithĩrie mwaka mwerũ mwega ũihũirwo nĩ irathimo cia Ngai. Nĩ gũkorwo ndĩna experience nene mũno wendia-inĩ wa mĩgũnda, Top Care nĩ tũhotete kwenderia andũ aingĩ mũno mĩgũnda genuine, tũkamahe title deed, aingĩ magaka na nokuo maraikara. Oho nĩ tũkũririkanagia atĩ ũgĩtua matua ma kũigithia ũgĩe na ũbacĩrĩri mũnene mũno tondũ mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395. Tũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Nyuma thibitari no gima wa mwiri wa Krishna ni uragira handu ehirwo ukuogu atia uroria kuoguo kiu ni kiuria gia kuria Mr. Dalmia nie no kanya ka wira ndirenda no ti undu ungi we taigua nie ndirenda hote guteithia family yakwa nie ndirenda ngoro ngikuonia gacira karia we gukoro kigerera nigetha mucokano na Himesh kana ukoro kiriganirwo ni nie guka kwa Dar. Hello? Abuhi wakwa. Ragia kabomo gakwa. Niki wahora na thimu ya Purab. Niko kagukwira. No bere diary. Thogora British Fahari Homeschool ya Juja family. Ii no athire kuoya taito. Tondu ni kwendekanaga handu. Eni, na niguo yaumire na ihenya. Tondu na twarikia kuri hari. Ndanini rio na wiki cigana ona. Sikaro nikurete gukura. Fahari Homes mena broti Juja farm ofania 499,000. Goko farade jaga muthiire kuhutha. Kwina mai thitima na mashukuru. Hora thimo 0704 000 Oka officine Eastern Bypass Igorowa Naivas Yakamakis third floor T7. Fahari Homes Matereveri Metakanyo. Ruhonge rwa ukui wa nduthi ruturite mawira matanyihire milioni 1 ma 1 kwa 1 guku bururi-ini. Okumariria murumo wa mbere wa nduthi waigwikire bururi-ini ethi na akuru mamenyire nirio na o mundu akigwatira icembe ria kwimathira. Ringi ni uthira wakuira handu ndarenda mundu rakua mathate nicio turiaga nicio tunyuaga. Ngumo ya jeshi cia nduthi igicoka gutambata mwaki wa githaka. Umuthi uyu enyitirire ratiri yotonga wa bururi ndukahaguke. Oguo hangigia mundu kana andu meyumirie gikundi marejeste maigwe ithe turi mombaga ng'ong'o batari makinye mbei. Itanagira na Julius Kareithi wa munene o wakana mohoro-ini ma Inoro thaa 3 tugithambira iria-ini rio kui tabarĩra-ini ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Lakini tuigire iharo-ini kuria kocha munene wa timu ya bururi ya Gonya ya athaki mugwanja o mwena Kelvin Wambua ni arikitie kumba timu iria ikarirukia bendera ya Kenya bitika-ini cia thi ng'ima cia division ya keri nicio HSBC 7 iria ithaga thakirwo weekend ino guku Nairobi. Wambua ni ahete David Nyangige kanya ka mbere guthakira timu ya bururi thutha wa kumukuruhania timu-ini no iria yaniriirwo umuthi kuria amwe athaki aria mena umenyo marikitie gukuruhanio timu-ini ino ya athaki 12 ni Captain George Oro, Samuel Sati, Dennis Abukuse, Vincent Onyala, Kevin Wekesa, Patrick Odongo, Festus Chiasi na Nigel Amitsa. Mwena-ini wa airetu coach munene Simon Odongo onake ni obete timu ya athaki 12 matongoretio ni Captain Sheila Shanjira uria ugateithiririo ni Fresia Oduor. I think on our part, what's left is just to make sure that we lift the flag of our country high. We had a high-performance camp in South Africa for a week last month, and our key objective was just to set a base and see where we are in terms of
attack and defense frameworks. So we ticked a few boxes there, but also it was an eye-opener for us. We learned a few things we've been cooperating for the last 3.5 weeks. We want to thank Kenya Power Foundation for coming on board to help with development of rugby and most importantly to M-Pesa and SportPesa for walking the journey with our teams and enabling us get to where we are here, HSBC Division 2. Tuigire muvira riu kuria kiravu kia AFC Leopards ni iraikirio ja wa beteka cia gikombe kia FKF ni kiravu kia BB Bread na bao inya kwa ithatu cia kuitukira mikuajo ya penalty. Leopards iria iranyitaga itemi ligi-ini nene ya bururi KPL irahinyiriirio kuma thutha bao igiri kwa noti na kuiganania maundu undu uria uratumire iravu ici ikinyanie gikiro kia makinya 10 na meri niguo gwetha muhotani goko BB Bread makivuga mikuajo ina na Ingwe makigiria ithatu na maraikio ja wa beteka ici hari maumirira mage timu ya Bandari igathakira ugenini na timu ya Githurai All Stars na bao ithatu kwa noti na iragia na tigiti wa ukoro ekigira gikiro-ini kia 32. Kati ya jimba wanaonyesha umilisi mpira sasa na kwenda FC Leopards tafuta Kenya Joe na hau niho tukijiria mohoro maitu ma ithaa riri. Asante sana ni guthii na mbere na guikarania na ithue. Liz Wangari nani ni tuko tugicokereria wona cia thaa ithatu cia hwaini tukorwo tukinyita ugeni hwaini wa umuthi wakiri wa Rungu Mwangi tuko tukiaririria cigie mehaririria ma IEBC me tayari gukorwo magithii na mbere na ithurano cia mwaka ukite maya mothe ni tuko tukiaririria wona cia thaa ithatu.